Mwathani agocwo kiugo kĩa muoyo, mũrĩega mũrĩ arathime. Ngũhope nĩ mũrarĩ na Christmas yanyu njega. Ngai witũ nĩ amwĩkĩte maũndũ mega na akamũhe mũthenya ũngĩ. Tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ mahinda nĩ mega na mahinda nĩ marathime. Ũmũthĩ ndoka twarie kiugo kĩa muoyo, na ngĩaria kiugo gĩkĩ kĩa muoyo nĩ tondũ wa mũtumia ũgwĩtwo Mama Gift, na tũkwaria thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 6:9. Tareke tũigue ũrĩa kĩraiga. Kĩrekei tũtikananogio nĩ gwĩkaga wega, nĩ ũndũ twaga gũkua ngoro, ihinda nĩ rĩgakinya rĩa kũgetha. Kwoguo nĩ twĩkage andũ othe wega rĩrĩa twĩna ihinda. Mwathani agocwo. Nĩ kiugo kĩega, nĩ kiugo Ngai atũhe mũthenya wa ũmũthĩ twĩcirie ũhoro wakĩo, ũhoro wa gwĩkaga maũndũ mega kana ũhoro wa gwĩkaga wega kũrĩ andũ na tũkaga gũkua ngoro, nĩ tondũ twakua ngoro tũtiĩhota gũkorwo na tũgĩka ũrĩa Ngai witũ endaga. Kĩci ĩno ya Mama Gift kana nĩ kĩci andũ maraiguire ma lose hope, na ndoka kũmũmĩrĩria na kiugo kĩu gĩa kwaga kũnoga gwĩka ũndũ wega. Na ngĩaria ũguo rĩ, ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ andũ aitũ, nũũ wanakombanĩra mbeca, ũgakombera mũndũ mbeca, na wakombera mũndũ mbeca ndarĩ agũcokeria, ũtũraga ũmwĩtagia agũcokerie mbeca, na ti mũndũ ũmwe wanakombera, nĩ andũ aingĩ mũno wanakombera mbeca, na ũtũrĩte ũmetĩtie mbeca ciaku na matirĩ magũcokeria. Kwoguo rĩ, na icio nĩ gũteithia wateithirie mũndũ, ũgĩkombera mũndũ ũcio wamũkomberaga tondũ arĩ na thĩna, na nĩ gũgwĩtia agwĩtĩtie, na thĩna ũrĩa arĩ naguo tokorwo na ti thĩna wa mũrimũ kana thĩna wa mwĩrĩ, no thĩna wa ũguo, no ndarĩ agũcokeria, no ũtũrĩte ũmwĩtagia. No rĩu rĩ, mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Mama Gift rĩ, ũndũ ũngĩ ndĩrenda kuga rĩ, Mama Gift ndarĩ thibitarĩ gũkũ Kenya, ndarĩ Kijabi Hospital, ndarĩ Nakuru Hospital, ndarĩ Thika Hospital, mũtumia ũyũ bũrũri wa nja wa ũgeni, na mwana kũu, na gũtirĩ mũndũ oĩ, at least Kenya nĩoĩ andũ ao arĩa me Kenya, no mũtumia ũyũ thĩ wa bũrũri, kũndũ kũrĩ andũ matarĩ aruga ake, kũndũ andũ matoĩ mathĩna make, na nĩ thibitarĩ, kũndũ aretererwo arute mbeca, kana kũndũ aretererwo mwana athondekwo acoke atarĩrwo bill, erwo bill yaku ĩhana ũũ. Mũtumia ũyũ nĩ tũrona mũrwaru, tũraigua akoragwo na cukari, atĩ cukari ũthiaga thĩ akagũa. Rĩu rĩ, reke tuge atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro ũguo gĩatwĩra atĩ tũtigage kũnoga gwĩka wega ihinda rĩothe o rĩrĩa tweka. Na mũtumia ũyũ rĩ, ageretie mũno mĩaka ĩrĩa atũrĩte na mwana ũcio wake, ageretie mũno gwĩka maũndũ mothe, ageretie gũcaria mbeca, ageretie gũthondekithia mwana ũyũ, na ihinda nĩ rĩrakinyire Ngai arakĩhingũra mũrango na mwana ũyũ arathiĩ India. Na rĩu rĩ, inyuĩ nĩ mũĩ atĩrĩrĩ, we wathondekwo no ta ũrĩa wĩ Nairobi Hospital tondũ nĩ private, ti public, wetagĩrĩrwo wĩke atĩa, ũrĩhe bill. Rĩu niĩ mũtumia ũyũ rĩ, niĩ onekĩra mbica ĩyo arekĩrire ya mwana e ICU, niĩ nĩ ndonire mbica ĩyo rĩ, ti ya Gift, no ndiamakire na ndiagire kũheana atĩ tondũ nĩ Gift kana ti Gift wĩ mbica ĩyo, nĩ ndaheanire kĩrĩa Ngai andeithirie ngĩheana. Na rĩu rĩ, reke tũtige kũmũhũra mũno, nĩ tũĩ nĩ athire agĩcaria mbica o kũrĩa agĩthiĩ gĩcaria, na agĩgĩkorwo nĩ akĩneana mbica, na agĩkorwo mbica ti ya mwana ũcio, no reke tũtige kũmũhũra mũno, nĩ tũĩ ndarĩ Kenyatta Hospital kana ndarĩ Thika Hospital, mũtumia ũyũ e India. Na rĩu rĩ, tokorwo arageragia o ũrĩa angĩka, mwana ũyũ akĩgeria gũrĩka gũthondekwo rĩ, akorwo rĩngĩ ena mbeca, tondũ ndakĩrĩ na mbeca, na nĩkĩo arokire kũrĩ ithuĩ online-inĩ, aragĩtũhe mbica ĩrĩa aratũheire, na tũrakĩthiĩ na tũrateithia na tũramũcangĩra. Ndiũĩ nĩ mũciari kana mũciari ta niĩ, waneka ũrĩa wothe ũngĩka, wone mwana waku nĩ mwega, wone mwana waku ena irio, tuona ona aciari magĩthiĩ ona nginya gũthiĩ kũiya irio nĩgetha ciana ciao cihũne. Twanona aciari makĩingĩra nyũmba ĩihũrĩte mwaki, akaingĩra nyũmba ĩihũrĩte agathiĩ akaruta mwana wake ndakae gũkua. Rĩu ona mũtumia ũyũ ĩ, ũguo nĩguo ahanĩte, akinyĩte to a point ya gũkorwo akĩigua atĩ rĩu ũyũ noguo ũndũ wa mũico ingĩkorwo ndĩnaguo, mwana wakwa akorwo ekĩte atĩa,
akorwo e mwega. Na nĩ ndabo로ire TikTok yake akiuga atĩ korwo tu Ngai no amũteithie mwana ũyũ wake akaima thibitarĩ ĩno atekũhihia na ngaci ya mũtũngi. Koguo reke tũtige kũmwĩka atĩ mũno tondũ nĩtũramenya mwana e India. India nĩ gũgũbatara mbeca nyingĩ ona inyuĩ rekei tũrore. Na nĩ abatara mbeca icio rĩ, mbeca icio kũruta kũ mũtumia ũyũ? Rĩu rĩ, reke tũtige kũmũhũra mũno, nĩ mũtumia mũrwaru na nĩ mũtumia wĩna mwana mũrwaru. No ta ũrĩa mũtumia angĩka nĩ ũndũ wa mwana wake gũ save mwana wake. Na ningĩ rĩ, nake mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya, Karangũ wa Mũraya nĩtũĩ nĩ mũthuri mwega ũteithĩtie community ona ena mathĩna make marĩa angĩkorwo ena mathĩna make. Nĩ mũthuri ũteithĩtie community na kũu nĩ mũĩ ona Njerũ Thige kũu na nĩarekire wega mũthuri ũyũ gũthiĩ kũnyitĩrĩra mũtumia ũcio na arathiĩ na maragĩcanga kĩrĩa maracangire. Rĩu rĩ, reke ningĩ tũtige kũhũra mũthuri ũyũ mũno tondũ twamwenda no ithuĩ okaga agatwĩra ĩhĩ tũteithiei mũndũ. Na rekei ndĩmwĩre andũ ona marĩ arwaru no mathiaga kũrĩ we makamwĩra Karangũ ndeithia, ndeithia ndeithia ũũ. Koguo rĩ, na tondũ ũndũ ũcio wĩ ngoro-inĩ yake wa gũteithagia mũndũ rĩ, nĩkĩo atangĩragire gũthiĩ kuona mũtumia ũcio amũteithie na amũcangithie mena Gĩthaiga wa cai na MC Chris macange mbeca icio cioneke. Ta rĩu mũngĩũria mũtumia ũcio rĩ, ona ndaramaka nĩ mbica ĩyo araneanire. Kĩrĩa tu aracokia ngatho nĩ mbeca iria mũramũheire. Atĩ rũciũ areherwo mbiru nĩ andũ aya nĩakahota kũnengera andũ acio kana ndagĩtarĩ icio mbeca tondũ nĩmũramũteithirie. Rĩu niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ, reke tũtige kũnoga gwĩka wega ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga, tũtige kũnoga gwĩka wega. Twanaiywo nĩ andũ, twanakonwo, rĩrĩ ti rita rĩa mbere gũkonwo nĩ andũ, rĩrĩ ti rita rĩa mbere kwaga gũcokerio nĩ arata aitũ mbeca tũmakombeire. Koguo rĩ, kĩrĩa ũraheanire okorwo nĩ 10,000, okorwo nĩ 2,000, okorwo nĩ 1,000, okorwo nĩ 100, kĩrĩa ũraheanire menya gift ya India. Na India kũu rĩ, gũtiĩtagio 200 na gũtiĩtagio 300. Inyuĩ nĩ mũĩ ũguo, nĩ mbeca citagĩrĩrwo kũu. Rĩu koguo rĩ, reke twambe tũtige kuona ũhoro wa mbica, tuone ũhoro wa mwana na tuone ũhoro wa kĩhonia kĩa gift. Niĩ nĩndĩrarĩ na mahoya tũrahoire hamwe haha YouTube, tũhoere mwana ũyũ, Ngai amũteithie na Ngai amũhonie. Ta karorei kairĩtu gaka nĩ kairĩtu kanini. Rekei ndĩmwĩre mũtumia wothe caregiver nĩtũramwona gũkũ TikTok-inĩ na to Kenyans tu, ona kũrĩ andũ UK nĩtũramona TikTok-inĩ ũrĩa makoragwo na mahinda maritũ tondũ makoragwo me caregivers 24/7 matarĩ andũ maramũteithia. At least mabũrũri maya ma nanja ciana ciĩna wathe nĩciteithagio nĩ thirikari. No Kenya rĩ, ndĩteithagia andũ aya mena wathe. Na ũmenye ũra expect ũthiĩ ũrute wĩra na wĩna mwana wĩna wathe. Koguo rĩ, ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka, ndũrĩ kĩndũ ũngĩruta, ndũrĩ kĩndũ ũngĩka tondũ wĩ 24/7 na mwana wĩna wathe. Rĩu koguo reke tũtige kũhũra mũtumia ũyũ mũno, reke tũmũhoere Ngai amũteithie ona ũguo akĩrĩ na cukari ũcio enaguo wake Ngai amũteithie nĩgetha a settle. Ngugaga mũndũ wothe caregiver nĩ Ngai ũkoragwo ũteithĩtie andũ acio aciari a caregiver tondũ ona pressure nĩmakoragwo nayo, nĩmakoragwo na mental yao ndĩkoragwo ĩ njega, ona ningĩ kana rĩngĩ ũkona mĩrimũ ĩyo ya cukari ĩkiuma. Nĩkĩ? Nĩũndũ wa stress nyingĩ. Reke tu tũtige kũmũritũhĩria mũtũrĩre, nĩtũĩ nĩarehĩtirie na Ngai nĩekũmuona na amuohere na nĩtwamuohera. Niĩ nĩndĩmuoheire, niĩ ona ndirĩ ũndũ ndĩrona ũhoro wa mbica. All what I know atĩ gift ya India na gift mbeca nĩ irahũthĩka nyingĩ, ti 200 marenda kũhũthĩka kũu. Kũu nĩ over million cikũhũthĩka. Koguo reke tu tũtige kũmũhũra mũno. Koguo Ngai witũ amũrathime na mũthiĩ ona mbere na gwĩka maũndũ mega, mũthiĩ ona mbere gũteithia arĩa mwaigua ngoro yaku ĩngĩgagũ convince ĩgakwĩra teithia mũndũ ũyũ. Niĩ ũguo nĩguo njĩkaga. Ingĩigua ngoro yakwa nĩyanjĩra teithia mũndũ ũyũ, ũguo nĩguo njĩkaga tondũ Ngai nĩanjarĩria ũguo. Na tondũ Ngai nĩarakwarĩirie we ũrahothire, arakwĩra ũteithie mwana ũcio, gĩtige kũmaka, we ũrarutire wĩra ũrĩa wa Ngai wagĩrĩirwo. Nĩ ta ũrĩa tũthiaga twathiĩ twaruta tithe kana twathiĩ twaruta offering-rĩ, tũtitindaga tũgĩciria mbeca icio ciekirwo atĩa cia tithe cia offering tondũ nĩwahe Ngai. O ũguo ũraheire gift,
ririkana nĩ ũramũheire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Koguo twahoera baby gift, baby gift nĩ ũkuma kũu India wĩ mũtoria, twakũhoera mwĩrĩ waku wothe, twakũrigicĩria na thakame ya Jesu Kristo, Ngai witũ akũhonie, nĩgetha andũ arĩa othe makũrathimĩte through online makona wega wa Ngai, macokerie Ngai ngatho na makũrathime na makene nĩ tondũ wa kuona wĩ mwega gift. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ we Ngai ugĩte atĩ tũngĩkahĩtia tũhĩtie tũkohanagĩra, na rĩu rĩ nĩ tũheire mama gift na gũtirĩ ũndũ ũngĩ wothe tũngĩmũkua naguo. Koguo Mwathani honia gift no mũrathime no mwĩke wega, na akaima kũu India arĩ mwega. Ngai witũ amwende, Ngai witũ amũrathime, andũ a kiugo kĩa muoyo, ithuĩ tũkũrũgama mwena wa Ngai wa gũteithia na wa gwĩkaga wega, ũcio nĩguo tũkũrũgama. Koguo Ngai witũ amũtindie wega na mwĩke wega. Amina.